1 2 nĩ wega nĩ ũndũ wa ihinda rĩrĩ ona ningĩ nĩ ũndũ wa mweke ũyũ. Basi asante kwa sababu wakati huu na nafasi hii. Ithe witũ wa igũrũ agĩte na ũhoro ũcio wa gũtũhe. Baba wa mbinguni amepata kutupea, na rĩu ningĩ akagĩa na ũhoro ũcio wa gũtwĩtĩkĩria, na pia akaweza kutukubalia nĩgetha tũkorwo twĩho mahinda-inĩ maya tuweze kuwepo wakati huu. Nĩndĩraigua ndĩna ngatho nyingĩ aikari itũra rĩrĩ rĩa Waka. Basi na shukrani mingi wakazi wa Waka nĩ ũndũ wa wega wa ithe witũ, kwa sababu ya wema wa baba wetu, ona rĩu ningĩ nĩ ũndũ wa ũtugi wake mũingĩ, na pia kwa fadhili zake nyingi, o ũcio ũgeire na ũhoro ũcio wa gũtũruta harĩa tũgũikarĩte, ambaye ameweza kututoa mahali tulipokuwa tumekaa, na rĩu ningĩ atũrehe handũ haha, na wakati huu akatuleta hapa, na rĩu twamũkora ithe witũ nĩ amũmenyereire, na basi tukapata kwamba baba wetu amewalinda, na akagĩa na ũhoro ũcio wa kũmũgitĩra, na akaweza kuwachunga. Koguo mũrata wakwa, kwa hivyo rafiki yangu, ũndũ ũrĩa mwega, jambo ambalo ni nzuri, ona muoroto witũ, na pia lengo letu ũrĩa ũtũmĩte tũke thĩinĩ wa itũra rĩrĩ, ambalo limetuleta katika kikao hiki, ti ũndũ wa kwĩra gwitũ, sio kwa kujiambia wenyewe, ĩndĩ nĩ Mesia wagire na ũhoro ũcio wa gwatha arutwo ake, ila ni Masihi aliweza kuamrisha mitume wake, na nĩgetha mathiĩ thĩ yothe, ili waende katika dunia yote, makahunjĩria andũ othe ũhoro ũrĩa mwega, wakahubirie watu wote neno la kweli, na ũrĩa wa gwĩtĩkia na abatithio, na yeye atakayeamini abatizwe, ũcio nĩ akahonoka, na huyo ataweza kuokolewa. Koguo arata aitu, kwa hivyo rafiki zetu, no tũmũthaithe mũno mũno, tunaweza kukusihi sana mũgĩe na ũhoro ũcio wa gũtũhingũrĩra ngoro cianyu, muweze kutufungulia mioyo yenu, na nĩgetha kĩrĩa ithe witũ atũteithĩtie nakĩo, ili kile baba wetu ametusaidia nacho, tũgĩe na ũhoro ũcio wa kũmũgaĩra, tuweze kuwagawia, na nĩgetha mwĩgĩre na ũũgĩ ũyũ, ili pia muweze kupata hekima hii, ona ningĩ mwĩgĩre na ũtaũku, na pia muweze kupata ufahamu. Naguo ũũgĩ ũyũ tũramũhe, nayo hekima ambayo tunawapea, ti ũũgĩ wa gũthomithio kĩrathi, sio ile ya kufundishwa darasani, ariguo theology, ambayo ni ile ya theolojia, na rĩu ningĩ ti ũũgĩ umanĩte kũrĩ andũ, na pia sio ile hekima ya wanadamu, na rĩu ningĩ ũhoro ũyũ mwega tũtirakwenderia, basi pia tena hatuwauzii neno hili la kweli. Koguo kĩrĩa tũngĩgũthaitha mũrata wa mwathani witũ, basi jambo ambalo tutaweza kuwasihi ndugu zetu, nĩ kũgĩa na ũhoro ũcio wa gũtũkirĩrĩria, iweze pia kutuvumilia, na nĩgetha kĩgĩna kĩrĩa ithe witũ ekĩrĩte thĩinĩ witũ, ili jambo ambalo baba wetu ameweza kutia ndani yetu, gĩtuĩke gĩa gũgũteithia, iweze kukusaidia, ona kĩgĩa na ũhoro ũcio wa gũkorwo gĩ thĩinĩ waku, na pia iweze kukaa ndani yako, na nĩgetha ũikarage ta mũikarĩre wa ithe witũ wa igũrũ, ili uweze kukaa kama vile baba wetu wa mbinguni anataka, na nĩgetha ũkenagie ithe witũ, na pia uweze kumfurahisha baba. Leo no nyende gũthomera ciugo thĩinĩ wa Korintho wa kerĩ, basi tutaweza kusoma katika Wakorintho wa pili 6 kamori kau ga kenda, na ule mstari wake wa 9. Biblia ikuga atĩa? Maandiko yanasema, Wakorintho wa kerĩ 6 muhari wa 12, inyuĩ mũtihatĩkĩtwo thĩinĩ witũ, nĩ kwĩhatĩka mwĩhatĩkĩte ngoro cianyu inyuene. Endelea. Thĩinĩ wa Korintho wa kerĩ 6 muhari wa 12 na ĩmwe, ambĩrĩria mwari ũcio 11, muhari wa 11, atĩrĩrĩ Akorintho aya, tũmũtumũrĩire kanua hatarĩ ũndũ tũkũmũhitha. Paulo hĩndĩ ĩrĩa ahunjagia ũhoro itũra rĩa Korintho, wakati Paulo alinena katika mji wa Korintho, nĩagĩrĩ na ũhoro ũcio wa kwĩra andũ a Korintho atĩ nĩmagĩte na ũhoro ũcio wa kũmũtumũrĩra kanua. Basi aliwaambia Wakorintho kwamba ameweza kufunua mdomo wake. Ithuĩ nĩ kũmũthaitha tũramũthaitha, pia sisi tunaweza kuwasihi atĩ mũgĩe na ũhoro ũcio wa gũthikĩrĩria kiugo gĩkĩ andũ aya gũkũ Waka, kwamba muweze kusikiliza neno hili wakazi wa Waka, kuona atĩ nĩ tũmũtumũrĩire tũnua twitũ, kwa sababu tuweza kufunua vinywa vyetu, na nĩgetha tũgĩe na ũhoro ũcio wa kũmũgaĩra ũũgĩ ũyũ wa ithe witũ wa igũrũ, ili kwamba tuweze kuwagawia hekima hii ya baba wetu wa mbinguni. Tuendelea na andiko. Tũthina mbere na rĩandĩko rĩkoiga atĩrĩrĩ, nacio ngoro ciitũ nĩ ihingũrĩtwo nĩ ũndũ wanyu. Nĩguo thina mbere, inyuĩ mũtihatĩkĩtwo thĩinĩ witũ, nĩ kwĩhatĩka mwĩhatĩkĩte ngoro cianyu inyuene. Nĩguo ta tũthukĩrei ta ũrĩa mũtegeirwo matega nĩ ithuĩ.
nego tuhingurira ngoro cianyu ati tututhukire ni undu uria tumutegeire matega basi muweze kutuhudumia kulingana na vile tumeweza kuwategea na nigetha mugie na uhoro ucio wa kuhingukira ngoro cianyu na pia muweze kufungua mioyo yenu na nigetha tugie na uhoro ucio wa gukorwo tugiteithika aikari itura riria Waka ili tuweze kusaidika wakazi wa Waka ni gukorwo muoroto witu wa gukorwo twi handu haha kwa sababu lengo letu la kuwa mahali hapa ti ngumo turetha sio umaarufu tunatafuta kana igweta ama tunatafuta kujulikana kana besha ama kutafuta pesa kana arumiriri ama tunatafuta wafuasi no kiria ithuĩ muoroto witu turehete thiini wa itura riri lakini lengo letu ambalo tumeleta katika kijiji hiki ni kumumenyithia uhoro wa ma basi ni kuwaletea ama kuwajulisha kweli gutari undu ona umwe tukumuhitha bila kuwaficha chochote na nigetha mutuike andu athiku uhoro-ini uria wa ma ili muwe watu ambao wametii katika neno la kweli. Thomera ciugo thiini wa Korintho wa 2:4 katika Korintho wa 2:4 muhari ucio wa 5 na ule mstari wake wa 5 yasema hivi ni gukorwo ti uhoro witu ithuene tuhunjagia ati ni gukorwo ti uhoro witu ithuene tuhunjagia no ni uhoro wa Mesia Yashua no ni uhoro wa Mesia Yashua ati niwe mwathani na ati ithuĩ tũrĩ ngombo cianyu ni undu wa Mesia koguo murata wakwa basi rafiki yangu ithuĩ ti uhoro witu ithuene turahunjia sisi sio neno letu tunahubiri wenyewe no ni uhoro wa mwathani witu Mesia ila ni neno la baba wetu ama bwana wetu Yashua na nigetha mutuike andu a gwitikira ma ili muweze kuwa watu wa kukubali kweli ona gwagituika maniruraga hata ikiwa ukweli ni chungu na mandiendetwo ni andu aingi na kwamba ukweli haupendwi na wengi gitumi ni tondu matihuthiire kwiragwo ma kwa sababu hawajazoea kuambiwa kweli ni gukorwo andu aingi ni ahitithie kwa sababu watu wengi wamekoseshwa na andu aingi magakirigwo ni naku tukurora na basi andu aingi magakirigwo ni atia tukurora na basi watu wengi wanashangaa tutafanya nini koguo murata wakwa basi rafiki yangu ithuĩ ni guguthaitha tuguguthaitha sisi tutawasihi ati nikio mwathani witu Mesia oigire ciugo ndiposa mwokozi wetu Yashua alinena akiuga ciugo thiini wa ibuku ria Johana Injili akanena katika kitabu cha Yohana Injili niyo 6 hiyo 6 kamwari kau ka 27 na mstari wake ni ule wa 27 maandiko inasema nini yani katika Yohana Injili 6 mstari huo wa 27 Yohana Injili 6 muhari wa 27 tigagai gutungatira irio iria ithiraga tungatagirai irio iria ciĩkagĩra nginya muoyo wa tene na tene tungatagirai irio iria cikaraga nginya muoyo wa tene na tene iria mũrũ wa mũndũ akaamũhe amu niwe mwĩkĩre mũhũri nĩ ithe witũ Elohim. Koguo murata wakwa basi rafiki yangu ni guthaithwo turathaithwo muno tunaweza kusihiwa sana twikirire uhoro wa kiugo tutilie maanani neno giki gia ithe witu ambayo ni ya baba wetu giki kiraringithanio na kindu gia kuria hii ambayo inalinganishwa na chakula na ni kiugo ki muoyo na ni neno lililo hai na nicio irio iria cia muoyo yani ni ile chakula cha uhai au cha uzima na nikio tuthomaga ciugo ingi tukaigua atiriri ndiposa tunasoma maandiko mengi tunasema tukura kure tuweze kukua ta mahiga mari muoyo kama mawe yaliyo hai koguo murata wakwa basi rafiki yangu ni guguthaitha turaguthaitha tunakusihi sana tondu gutire undu ungi turagutariria kwa sababu hakuna jambo lingine ambalo tunakuelezea kana ndeto ingi tukite nacio citu au mambo mengine ambayo tumejiletea yetu turakuhe maundu maria maandike lakini tutakuletea yaliyoandikwa no tho itu shaitani lakini adui yetu shetani ndiria harukirio thino alipoteremshwa hapa duniani ni agire na uhoro ucio wa kwitithia andu muno aliweza kukosesha wengi sana na gwata hinda riri no araruta wira hata sasa anafanya kazi kuona ndari aragia na uhoro ucio wa kuohwo kwa sababu yeye hajakosekana na kio kinene muno na ako na bidii sana na nigetha atume andu aingi moke mwena wake ili aweze kuwaleta wengi upande wake no shaitani ni atoragio ila shetani huwa anashindwa ni undu wa uhoro uria wa ma kwa ajili ya kweli shaitani ndatoragio ni undu wa gukumwo shaitani ndatoragio ni undu wa gukumwo shaitani ndatoragio ni undu wa gukumwo murata wakwa
no shaitani atoragio ni undu wa kugia na uhoro ucio wa gukorwo mundu ena uhoro uria wa ma. Yani shetani hashindwi kwa sababu ya kuambiwa shindwe, ila ni kwa kweli. Thomera ciugo thiini wa Kũguũrĩrio 12. Hebu tusome katika Ufunuo wa Yohana 12 na mwari kauga 12 na mstari wake wa 12, na nigetha tuigue ko horo kandikitwo hau ili tuweze kusikia maneno yaliyo pale ga gututeithia muno, ambayo itatusaidia sana. na gwatuika andu thiini wa thĩ itu Kwa sababu watu katika dunia yetu matire mahota gutaguka shaitani no, hawajaweza kumgundua shetani ni nani, ona matire mamenya wira uria arutaga, hata hawajawahi tambua kazi ambayo anafanya. no tuguthaithe muno, Lakini tutakusihi sana na tukuringiriria muno na tuweze kukubembeleza sana ati ugia na uhoro ucio wa ukurana maino, kwamba uweze kufahamu hii ukweli, na nigetha umenya wira uria shaitani arutaga na arutite thiini wa thĩ ino, na uweze kujua kazi ambayo shetani amefanya katika dunia hii. tondu shaitani ni muhitithania munene, Kwa sababu shetani ni mkoseshaji mkuu, na riu ningi nowe mwathani wa thĩ ino, na kwamba yeye ndiye mkuu wa dunia hii. koguo no nguthaithe muno Naweza kukusihi sana uthikiririe kiugo giki thiini wa Kũguũrĩrio 12 kamwari kauga 12. usikilize hii Ufunuo 12:12 yasema, ikuga atia? hakiri uguo ri gikenei iguru riri, ona inyuĩ mũtũire kuo niguo thĩ ĩna haro thĩ na haro, ona rĩo iria rĩrĩa inene, ona iria rĩrĩa inene, amu inyuĩ rĩ mũcukani nĩ amũikũrũkĩire ena marũrũ manene, ati mucukani ni amuikũrũkĩire ena marũrũ manene, tondũ nĩoĩ atĩ no ihinda inyinyi atigairie. thikiririe wega arata a itũra rĩrĩ rĩa Waka. Basi sikilizeni vizuri wa rafiki zetu wa Waka, ati shaitani nĩ ikũrũkĩte thĩ ĩno ena marũrũ manene, yani shetani ameteremka duniani akiwa na machungu, na nigetha arehe horo wa kĩhĩtithanio, ili aweze kuleta hali ya kukosesha. na rĩu shaitani Basi shetani agiaga na uhoro ucio wa kurehe maundu ma kĩhĩngĩcano, basi shetani aleta mambo ambayo ni ya kukosesha, magia na uhoro ucio wa kũrutanwo thĩinĩ wa ciũngano citũ, yaweze kufundishwa katika kusanyiko zetu. na rĩu mũrata wakwa, Na kwa sababu rafiki yangu, mũndũ angĩkorwo ndatuĩrĩtie uhoro wega, iwapo mtu hajaweza kutafiti maneno kweli kabisa, agakĩgĩa na uhoro ucio wa kũhĩtithio, basi anaweza kukoseshwa. koguo shaitani nĩ ikũrũkĩire thĩ ĩno ena marũrũ manene, Basi shetani ameweza kushuka duniani kwa ghadhabu kuu, na shaitani ũyũ nowe wĩtagwo Ndamathia, na yeye ndiye anayeitwa Ibilisi. thomera ciugo cio thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 12 Basi na tusome katika Ufunuo 12 kamwari kau ga 9, na ule mstari wa 9, nigetha mũhote kũmenya wega. ili tuweze kufahamu vyema. Andũ aingĩ matirĩ mahota gũtaũka shaitani no, Watu wengi hawajaweza kufahamu shetani ni nani, ona matiũ ũrĩa etagwo, na hawajui jinsi anaitwa, na andũ aingĩ matiũ ũrĩa arutaga wĩra, hawajui jinsi anafanya kazi. ona makĩhĩtithio, Hata wanapokoseshwa, moigaga marĩ thĩinĩ wa njĩra ĩrĩa ya ma. hata wanasema kwamba wako katika njia ya kweli. No nyende ũthomere ciugo icio ndakwĩra thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 12 Basi Ufunuo 12 kamwari kau ga 9, mstari wa 9 wasema hivi, na nigetha tũigue ciugo icio, nayo ndamathia ĩyo nene ĩkĩharũrũkio nĩguo nĩyo nyamũ ya thĩ o ĩrĩa ya tene, na noyo ũrĩa wĩtagwo mũcukani, nĩguo na agetwo shaitani, ũrĩa ũhĩtithagia kĩrĩndĩ gĩa thĩ gĩothe, nĩguo agĩkĩharũrũkio o thĩ, ona araika ake makĩharũrũkanĩrio hamwe nake. atĩ shaitani akĩharũrũkio, Basi shetani akaweza kushukishwa, nawe wĩtagwo Ndamathia, yeye ndiye anaitwa Ibilisi, na nyamũ ĩrĩa ya thĩ, nyamũ ya thĩ ĩrĩa ya tene, ama yule nyoka wa zamani, kana mũcukani, ama tena yeye ndiye Ibilisi kana shaitani. na shetani. Na shaitani ũyũ no tuonaga nĩ arĩ rĩtwa rĩngĩ, Basi tunaona kwamba ana jina nyingine, ona gwatuĩka andũ aingĩ matirĩ mataũka hitho ĩno, iwapo kwamba wengi hawajaweza kufahamu siri hii. thĩinĩ wa Isaia 14 Katika kitabu cha Isaya 14 mũhari ũcio wa 12, mstari wake wa 12, na ũrĩa wĩna rũthiomi rwa gĩthũngũ nake arutage thĩinĩ wa Isaia 14 basi na yule na Kiingereza, basi tutoe Isaya ni 14 mstari wa 12, muhari wa 12 uratwĩra atĩrĩrĩ, ĩkuga atĩa? 14:12, he kaĩ we njata yake wariĩ, we mũrũ wa rũcinĩ gwakĩa, anga wanagwa thĩ ukoima igũrũ, nĩguo ningĩ we wahomirie andũ a ndũrĩrĩ, anga wanatemengwo ũkabacanio na thĩ. nĩguo taiguai wega, Hebu sikizeni vizuri, atĩ kaĩ we njata yake wariĩ, yani wewe nyota ing'ayo ya
agawana kina fashanio, basi umeweza kuangushwa chini, ukagĩa na ũhoro ũcio wa kũgwa thĩ, ukaweza kuanguka chini, awe mũrũ wa rũciinĩ tene, wewe ambaye ni mwana wa asubuhi mapema, agetwo njata ya kĩwariĩ, basi anaitwa nyota ya alfajiri, ũyũ wahomirie andũ a ndũrĩrĩ, huyu ambaye ameweza kupiga wa mataifa na ndũrĩrĩ ikĩhomio nĩ njata ĩno ya kĩwariĩ, kama kwamba yani wakaweza kuangamizwa na nyota ya asubuhi. Njata ĩno ya kĩwariĩ na rũthiomi rwa gĩthũngũ etagwo atĩa? Hii nyota inaitwa nini kwa lugha ya Kiingereza? Inasema hivi, how art thou fallen from heaven, O Lucifer, how thou art fallen from heaven, O Lucifer. Yani anaitwa Lucifer. Kwa hivyo njata ya kĩwariĩ, yani nyota ya asubuhi ni shaitani, ni shetani. No rĩu nĩngegaga mũno, basi nachanga sana, tondũ andũ aingĩ nĩ ũndũ wa kwaga gũtuĩria wega maandĩko, kwa sababu ya watu kutotafiti katika maandiko, matirĩ mahota kũmenya wega na gũkũrana, hawajaweza kufahamu vyema atĩ njata ya kĩwariĩ, yani kwamba nyota ya asubuhi ni shaitani, kwamba ni shetani. Ũyũ nĩ ũhometie andũ a ndũrĩrĩ ciothe thĩinĩ wa thĩ. Ni jambo ambalo yeye ndiye ameweza kudhoofisha wa mataifa yote, magakĩeherera ũhoro ũrĩa wa ma, basi wakaweza kuondokea kweli nĩ ũndũ wa kwaga kũmũtaũka, kwa sababu ya kutomuelewa. Koguo njata ya kĩwariĩ, kwa hivyo nyota ya asubuhi niwe Lucifer, yeye ndiye anaitwa Lucifer, niwe Lucifer, ndiye Lucifer. Koguo hĩndĩ ĩrĩa ũngĩina rwĩmbo, wakati ambapo unaimba wimbo, kana wĩra mwana waku, ama unaambia mtoto wako atĩ njata ya kĩwariĩ nĩ Mwathani rĩ, kwamba nyota ya asubuhi ni Bwana, ũngĩkorwo ũhĩtanĩtie na ma, wewe umekosea katika kweli. Onamo itũ nĩ tũinaga rwĩmbo, hata wengine wetu wanaimba wimbo, makoiga atĩrĩrĩ, basi wanaimba hivi, magathera ta njata ya kĩwariĩ, no noguo magathakara managi make. Rĩu rĩ, murata wakwa, basi rafiki yangu, hĩndĩ ĩrĩa ũkũina atĩ nĩ ũgathera ta njata ya kĩwariĩ, wakati unapoimba kwamba utang'aa kama nyota ya asubuhi, ũroiga ũgathera ta shaitani, yani kwamba utaangaza kama shetani. No ngerĩgĩrĩra na ngamenya, na basi nafahamu vyema ya kwamba atĩ nĩ kũrigwo, kwamba ni kutojua, na nĩkĩo rĩu tũgĩũkĩte, na ndiposa tumekuja, na nĩgetha tũgĩe na ũhoro ũcio wa gũkwĩra maĩno, ili tuweze kukufahamisha kweli hii. Na maĩno murata wakwa tũtirakũrĩhia, na kweli hii ni bure rafiki yangu. Na rĩu ũngĩtĩkĩra maĩno, basi ukikubali ukweli huu, nĩguo ũngĩgĩra na ũgĩ ũrĩa wa ma, ndipo utakapopata hekima ya kweli. Na rĩu ningĩ ũgĩe na ũhoro ũcio wa gũtaũkĩrwo nĩ maũndũ maingĩ, na basi uweze kufahamu mambo mengi, tondũ ũgĩ ũrĩa wa ma wĩna Mwathani witũ Mesia, kwa sababu neno la kweli ama hekima iko na baba wetu. Tathomera ciugo thĩinĩ wa Kolosai 2, tusome katika Wakolosai 2, kamuhari kau ka 2, mstari wake ni wa 2, na kamuhari kau ga 3, na mstari wa 3. ciugo ciandĩkĩtwo atĩa? Maneno yasema vipi? Tondũ maandĩko moigaga wega, kwa sababu maandiko yasema vizuri, mĩthithũ yothe ya ũgĩ, kwamba hazina yote ya hekima, mĩthithũ yothe ya ũgĩ na ũmenyo ihithĩtwo thĩinĩ wa Mesia. Hekima yote na ujuzi wote umefichwa ndani ya Masihi. Thoma rĩo ndĩko rĩkuga atĩa? Wakolosai 2 mũhari wa 2. na ndĩgiaga ũguo nĩgetha ngoro ciao ciũmagĩrĩrio, nĩguo tondũ wa ũrĩa mohanĩtio na wendani, nĩguo matũũre maingĩhĩirio mũno ũmenyi, hatarĩ na mathangania ona hanini, atĩ nĩgetha mũgĩe na ũhoro ũcio wa kũingĩhĩrio ũmenyi, ili waweze kuongezewa ujuzi. Nĩgetha nĩkĩo tũkĩte thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ, ndiposa tumekuja katika kikao hiki, mũingĩhĩrio ũmenyi ũyũ, ili muweze kuongezewa ujuzi wa kũmenyana na Mwathani witũ Mesia ũrĩa endaga, ujuzi wa kujua Mwokozi na jinsi anavyotaka. Mũhari wa 3 ĩkuga atĩa? Mstari wake wa 3 yasema hivi, nake nĩwe mĩthithũ yothe ya ũgĩ na ya ũmenyi ĩhithĩtwo thĩinĩ wake. Atĩ Mesia nĩwe mĩthithũ ya ũgĩ na ũmenyi ĩhithĩtwo thĩinĩ wake. Basi Masihi ndiye hazina ya hekima na ujuzi imefichwa ndani yake. Koguo mũndũ angĩtĩkĩra kũigua mũgambo wa Mesia, kwa hivyo mtu akikubali sauti ya Masihi, Mesia nĩ amũhithagia ũgĩ, basi Masihi huficha ndani yake hekima. Mesia nĩ amũhithagia ũmenyo, basi na pia anaficha
kibali cha ujuzi ndani yake. Na nikio tuthomaga ciugo ikoiga atia. Na ndiposa tunasoma maandiko inasema nini? Thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana Injili. Katika Yohana Injili 12 ambayo ni 12 mwarika ukamĩrongo ĩna na mũgwanja. na mstari wake ni ule wa 47. Tondũ mohoro maya arata aitu, basi nyinyi rafiki zetu, ithuĩ no kũmũthaitha tũramũthaitha, sisi tunaendelea kuwasihi na tũkamũhatĩrĩria mũno, na basi tunaendelea kuwafinya sana, mwĩtĩkĩre kũmenya maĩno, tunawasukuma sana kwamba mkubali kujua kweli, na nĩgetha mwĩgĩre na ũũgĩ, ili muweze kupata hekima. ũũgĩ ũyũ ndũgũragwo cukuru. Hii ni hekima ambayo hainunuliwi shuleni, ũũgĩ ũyũ ũheanagwo tũhũ, yaani yapeanwa bure kũrĩ arĩa othe megwĩtĩkĩra mwathani witũ Mesia, kwa watu watakao kubali masihi wa Bwana wetu. warega Mesia ũũgĩ ũyũ ndũngĩgĩa naguo. Ukikataa masihi hautakuwa na hii hekima. Mbera ciugo icio thĩinĩ wa Johana 12 mwarisho wa 47. Tuongezee Yohana 12:47 yasema hivi aje na mũndũ aigua ciugo ciakwa na ndacimenyerere nĩguo ndikũmũcirithia niĩ amu ndiokire gũcirithia kĩrĩndĩ ndokire kũhonokia kĩrĩndĩ. cokera rĩandĩko rĩu rĩngĩ nĩgetha andũ a itũũra rĩrĩ maigue rĩngĩ. Na mũndũ aigua ciugo ciakwa, atĩ mũndũ aigua ciugo cia mwathani witũ Mesia na ndacimenyerere ndikũmũcirithia niĩ amu ndiokire gũcirithia kĩrĩndĩ ndokire kũhonokia kĩrĩndĩ. Uhoro wa uhonokio no guturamũhunjĩria handũ haha. Basi habari ya wokovu ndio tunanenea hapa. Na rĩu tukamũringĩrĩria mũno mũigue ciugo cia Mesia. Basi tunaendelea kuwasisitizia kwanza kwamba mjue maneno ya Masihi. Tondũ mwaga kuigua ciugo cia Mesia witũ, sababu msipokubali kusikia Masihi wetu, ni harĩ na shida. basi kutakuwa na hukumu Ugakorerera mũndũ o wothe ambayo itaweza kupata mtu yeyote ukuregana na uhoro wa Mesia, ambaye atakatana na maneno ya Masihi. Na nikio tungĩmũthaitha, ndiposa tunawasihi muhana ta mwaki wa nyũmba ũrĩa mũũgĩ. Basi muwe kama mwashi wa nyumba ambaye ni mwenye hekima. Thĩinĩ wa Mathayo, katika kitabu cha Mathayo 7 ile 7, teke turore ciugo icio thĩinĩ wa Mathayo 7. Tuangalie katika Mathayo 7 turore ciugo ciandĩkĩtwo atĩa. Basi tusikie inasemwa nini. Thĩinĩ wa Mathayo 7:24 ikuga atĩa. Inasema hivi, nĩ ũndũ ũcio rĩ, o mũndũ ũrĩa wĩiguaga mohoro macio makwa, mũndũ o wothe wĩiguaga mohoro ma Mesia na ageka ũrĩa njugĩte, na agekaga ũrĩa Mesia witũ oigĩte, nĩ wa kũhananio na mũndũ mũũgĩ, ũrĩa wakire nyũmba yake igũrũ rĩa rũnyanjara, nayo mbura ĩkiura, na rũĩ rũkĩihũra, ona rũhuho rũkĩhurutana, nacio ciothe ikĩgũtha nyũmba ĩyo na nditi. Ta iguai wega arata, ate mũndũ ũrĩa mũũgĩ rĩ, kwamba yule mwenye hekima ni mũndũ ũrĩa wakaga nyũmba yake igũrũ rĩa rũnyanjara, ni yule ajengaye nyumba yake juu ya mwamba. Tondũ nyũmba ĩyo ĩngĩkorwo nĩ nditi, kwanza kwamba hata ikipatwa na mvua ama mafuriko, nyũmba ĩyo ndĩngĩthingithĩka, haiwezi tingizika. Na nĩkĩo rĩu arata endwa wa mwathani witũ, na ndipo rafiki wapendwa wa baba wetu, ona gwatuĩka ciugo imwe tũraria, hata iwapo maneno mengine tunayonena nĩ iraiguĩka ciĩ ndũrũ mũno, kwamba ni chungu sana yakisikika, ti kwenda gwitũ nĩ kiugo kĩroiga, sio kupenda kwetu, ila ni neno la sema. Tondũ kiugo ũrĩa kiugĩte rĩ, kwa sababu neno jinsi linavyosema, tũtingĩenda kũgĩa na ũhoro ũcio wa kuongerera, hatutaki kuongezea kana kũruta au kutoa, na nĩkĩo tũramũhatĩrĩria nĩgetha mũgĩe na ũhoro ũcio wa kũhandĩka wega. Ndiposa tunawasukuma ili muweze kusimama vizuri dhabiti thĩinĩ wa mũthingi ũrĩa wa ma, katika msingi wa kweli, na mũthingi ũrĩa wa ma nĩwe Mesia, na msingi wa kweli ni Masihi. Na nĩkĩo tũragĩa na ũhoro ũcio wa kũmwĩra maũndũ maingĩ, ndiposa tuwaambia mengi, na nĩgetha mũtigane na ũndũ o wothe ũtaumanĩte na ma, ili muachane na jambo lolote lisilo kweli, nĩgetha mwako ũrĩa ũngĩkorwo wakĩtwo thĩinĩ waku, ili mjengo ambao umejengwa ndani yako ũgĩe na ũhoro ũcio wa gũtharũrio, uweze kubomolewa, ũgĩe na ũhoro ũcio wa gũthũkangio, basi uweze kuharibiwa, na nĩgetha hagĩe na ũhoro ũcio wa
kuhandwo basi ili tuweze kupanda msingi mwingine kurugamio kindu kiria kigirire na kusimamisha jambo ambalo ama msingi unaostahili nigetha utuikage mundu wa gukenagia mwathani witu Mesia ili uweze kufurahisha mwokozi wetu Masihi tondu ti andu urikenagia kwa sababu si wanadamu utafurahisha ende urikenagia Mesia wewe utafurahisha Masihi. Wadathomera ciugo thiini wa ibuku ria Jeremaya Basi tusome maneno katika kitabu cha Yeremaya niyo imwe yani Yeremaya 1 mwari ucio wa 10 na mule mstari wake wa 10. maandiko maandikitwo atia Maandiko yasema hivi katika Yeremaya 1:10 mwari ucio wa 10 Jeremia niyo imwe mwari ucio wa 10 ciugo ciandikitwo atia 1:10 yasema hivi one umuthi niguo ndagutua munene wa nduriri niguo ona wa kundu kuria guthamakagwo ni athamaki nigetha uharaganagie ati nigetha uharaganagie na uhehenjanage na uninanage na ung'auranagie ningi ucokage gutiranirira ona kumaniriria ona riu ningi kumaniriria kogwa murata wakwa kwa hivyo rafiki wangu uhoro uyu mwega basi neno hili la kweli niguo uhehenjaga ndio unaweza kubonda kiria giothe kiuru githiini wa mundu chochote kibaya kilicho ndani ya mtu gikang'auranio inaweza kuangushwa gikeherio basi inang'olewa na kuondolewa na riu ningi uhoro mwega na basi hili neno la kweli hindi ria waheo uhoro uria wa ma unaponenewa kweli ugakika wega unaweza kujengeka vizuri thiini wa muthingi uria wa ma katika msingi wa kweli na thiini wa Biblia na katika Biblia hatire mithingi iri hakuna misingi miwili tondu turendwo twoko thiini wa muthingi uria wa ma urikitie gwakwo kwa sababu inatakikana kwamba tujengwe juu ya msingi wa kweli uliokwisha kujengwa na muthingi uria urikitie gwakwo ri na msingi ambao tayari umeshatayarishwa ni hii tuthomaga ha tunasoma wapi thiini wa ibuku ria Korintho wa mbere katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza niyo 3 kamuhari kau ga 11 na mstari wa 11 tondu tutirenda wakwo thiini wa muthingi wa mundu basi hatutaki ujengwe juu ya msingi wa mwanadamu na nikio andu ingi muno morite njira na ndiposa watu wengi wamepotea njiani ni undu wa kuhitithio ni andu na maugi mao kwa sababu ya kukoseshwa na wanadamu na hekima yao tondu matirutagwo uhoro wa mwathani witu Mesia kwa sababu hawafundishi kweli ya Masihi wetu nigetha makike thiini wa muthingi uyu tukuona ili waweza kujengeka katika msingi ambao tutaona thiini wa Korintho wa mbere 3 katika Wakorintho wa kwanza 3 mwari ucio 11 mstari wa 11 yasema tondu gutire mundu ungihota gwaka gitina kingi tiga o kiu kirikitie gwakwo na nikio yashwa Mesia ati gutire mundu ungiaka gitina kingi yani hakuna awezaye kujenga shina lingine o tiga kiu kirikitie gwakwo isipokuwa msingi ulio tayari umejengwa na nikio Mesia na msingi huo ni Masihi koguo ri basi ithuĩ tutirakuruta uhoro uyu hatukufundishi neno hili nigetha wakwo iguru ria gitina kia mundu o wothe ili uweze kujengwa juu ya msingi wa mwanadamu yeyote turenda wakwo iguru ria Mesia ila tunataka ujengwe juu ya Masihi aliwe the foundation ambaye yeye ndiye msingi na wakwo iguru ria Mesia ili ukiweza kujengwa juu ya Masihi uhandike thiini wa urutani uria wa ma uweze kujengeka ama kupandwa juu ya kweli uria wari na atumwori ambaye ilikuwa na mitume gutire undu ona umwe hakuna jambo lolote ugatuika wa gukuhingisha ambalo litaweza kukukwaza no ri wandu aingi umuthi lakini watu wengi siku ya leo ni undu wa kwa gutauka maio kwa kutofahamu ukweli huu na andu aingi makarega kugia na uhoro ucio wa kwaniriria ugi uria wa mari wengi hawataki kutafutilia ukweli andu aingi magakiura njira wengi wanapotea njiani omera ciugo thiini wa thimo tusome maneno katika kitabu cha Mithali niyo 22 ambayo ni 22 kamuhari kau wa 17 mstari wa 17 ciugo ciandikitwo atia 22:17 yasema hivi yasema nini inamereria gutu uigue mohoro ma andu aria ogi inamereria gutu gwaku wigue mohoro ma andu aria ogi ngoro yaku ta mierekererie na hari umenyi uyu wakwa ngoro yaku nigie na uhoro ucio wa kwerekereria uhoro wa ithe witu rikereria
amu nĩ wega mũno ũngĩtũũria maũndũ macio thĩinĩ waku, amu nĩ wega mũno ũngĩtũũria maũndũ macio thĩinĩ waku, magagĩkoragwo mehandĩte mĩromo-inĩ yaku, magagĩtũũra mehandĩte thĩinĩ wa mĩromo yaku. Arata, basi rafiki, andũ aingĩ mĩromo-inĩ yao, watu wengi katika midomo yao, andũ ha kwĩhanda ũhoro ũrĩa wa ma, badala ya kuweza kujengeka kweli, andũ aingĩ thĩinĩ wao maiyũrĩtwo nĩ ũndini, wengi wamejazwa na hali ya dini, thengia kũgĩa na ũhoro ũcio wa gũtetagĩra kiugo, yaani kando na kuweza kutetea neno. na nĩkĩo ona inyuĩ aikari a itũũra rĩrĩ rĩa gũkũ Waka, Na ndiposa hata nyinyi wakazi wa hapa Waka mũngĩciria atĩ tũrahunjia ũhoro wa ngai cia mũũkano thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ rĩa waweza dhani kwamba tunahubiri miungu migeni, no ithuĩ ti ũhoro wa ngai cia mũũkano tũrahunjia, ila sisi hatuhubiri miungu ya kigeni, tũramũhunjĩria ũhoro ũrĩa atũmwo a mwathani witũ Mesia ila tunahubiri neno ambalo mitume wa Masihi makĩkĩte thĩinĩ wa mũthingi ũcio wa ma, waliweza kujengeka ndani ya msingi wa kweli. koguo ti ũhoro mũgeni tũrehete thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ, Kwa hivyo sio neno ambalo ni la kigeni tunaleta, no nĩ ũhoro wa mwathani witũ Mesia, lakini ni neno la Masihi Bwana wetu, na nĩgetha mũgĩe na ũhoro ũcio wa kũrũma wega, ili muweze kusimama vizuri, na nĩgetha thĩinĩ wanyu gũtikanagĩe ona ũmwe, na ndani yetu kusionekane hata mmoja ũkaiga atĩ ndaigana gũkinyĩrĩrwo nĩ ndũmĩrĩri ĩno ya mwathani witũ Mesia, atakayesema kwamba hakupata kufikiwa na habari ya Masihi. na nĩkĩo andũ amwe monganire Na ndiposa watu wengine waliweza kukusanyika kũrĩa itũũra rĩgwĩtwo rĩa Athene. katika mji wa Athene. Athene ĩ kũrĩa bũrũri wa Gracia, Yaani Athene ni mji ulio kule Ugiriki, na hĩndĩ ĩrĩa Paulo ahunjagia ũhoro itũũra rĩu, na wakati Paulo alikuwa akihubiri jambo lile, andũ acio nĩ maiguire Paulo tararia ũhoro wa ngai cia mũũkano, basi alisikia kama kwamba wanaweza kuhubiri miungu ya kigeni, nĩ ũhoro ũrĩa aragia wĩ muoyo, kwa sababu ya neno ambalo walinena liko hai. ũhoro andũ aya matamenyerete kũiguaga, Basi watu hawakuwa wamezoea kusikia lile neno, o ta ũrĩa andũ aingĩ matamenyerete kũiguaga ũhoro wa ma thĩinĩ wa ndini ciao, kama vile wengi hawajazoea kusikia kweli katika dini zao, tondũ makirĩrĩirie kũrutagwo morutani maimĩte thĩinĩ wake, kwa sababu wamezoea kufundishwa mafundisho yametoka wapi? morutani ma gũtungwo nĩ andũ. Basi mafundisho ya wanadamu. No rĩu nĩ atĩa gwathire Lakini ni nini litendeka? thĩinĩ wa ibuku rĩa atũmwo 17 Katika kitabu cha mitume 17, 18, yaani mstari ule wa 18, na nĩgetha tũigue ciugo ici, inasema hivi: tondũ andũ aingĩ nĩ a bata mũno na nĩ ega mũno, kwa sababu watu wengi ni wazuri na ni wana manufaa, no nĩ atĩrĩrĩ, lakini ni hivi, andũ aingĩ marĩ nduma-inĩ ndumanu, watu wako katika giza totoro. nduma ĩyo nĩyo tũngĩenda ĩthenge thĩinĩ waku, Tungependa kwamba giza iweze kuondoka ndani yako, ũgatuĩka mũndũ wa kwenda ũndini usipende madhehebu gũkĩra kwenda kiugo, kuliko kupenda neno, tondũ mũndũ wendete kiugo kwa rĩ, sababu yapendaye neno gũtirĩ hĩndĩ akenyenyeka ona atĩa. hata tingisika hata kidogo. Thomera ciugo icio thĩinĩ wa ibuku rĩa atũmwo. Basi mitume ni 17:18, Maandĩko mandĩkĩtwo atĩa? nao arutani ao ũgĩrĩ, amwe a thirito ya Epikurio na angĩ a thirito ya Sitoiko noguo magĩkĩmũkora, na amwe ao makiuga atĩrĩ, makiuga atĩa? mũndũ ũyũ wa mũhuhu. Andũ amwe a kĩama gĩgwĩtwo kĩa Areopago na arĩa angĩ a kĩama gĩtagwo gĩa Sitoiko, ciama icio ciarĩ cia andũ ogĩ kũrĩa Athene. Basi vyama hivi viwili vilikuwa za watu ambao wana hekima, nĩ mathikagĩrĩria Paulo mũno, walisikiliza Paulo sana, na nĩgetha maigue mũndũ ũyũ ũrĩa ararutana, ili waweze kusikia jinsi alifundisha. no andũ aya maiguaga Paulo tarĩ mũndũ wa mũhuhu. Basi walisikia kama yeye ni mtu wa uongo. Tathiĩ na mbere nĩgetha tũigue ciugo ici. Tuendelee tusikie. Thikĩrĩria. Ekwenda kuga atĩa? Amwe angĩ makiuga atĩrĩ, nĩ ta mũndũ ũrahunjia ũhoro wa ngai cia mũũkano, na moigaga ũguo nĩ ũndũ wa ũrĩa ahunjagia ũhoro wa Yashua ũrĩa ariũkirie. Atĩ nĩ ũndũ wa ũrĩa Paulo ahunjagia ũhoro wa Yashua ũrĩa ariũkire rĩ, yaani kwa vile Paulo alihubiri kuhusu Masihi alivyofufuka, andũ aya nĩ magegire mũno nĩ ũhoro ũyũ. Watu waliweza kustaajabika sana kwa neno hili, na hĩndĩ ĩrĩa magegire nĩ ũhoro ũyũ rĩ, na waliposhtuka sana kwa neno hili, nĩ mũĩ kũrĩa bũrũri wa Greece, tunajua kwamba kule Ugiriki nĩkuo ũũgĩ wambĩrĩirie wa kĩndũ gĩtagwo wa maũndũ ma gũkũ thĩ. ndio
ndiyo hekima ya hapa duniani ya filosofia ilianza. Ni kwa kuimete andu metagwo Aristotle. Yaani huko ndiko watu kama Aristotle walitoka. Uhoro wa githomo gia theology. Basi masomo ya theolojia ya kanisani. Koguo kore ni kwari na andu ogi. Kulikuwa na watu wenye hekima. Hĩndĩ mathikĩrĩirie Paulo uhoro ũrĩa arutanaga rĩ, waliposikiliza maneno ya Paulo, makĩigua Paulo ararutana uhoro wa Mesia ũrĩa ariũkire. Wakasikia kwamba anafundisha maneno ya Masihi jinsi alivyofufuka. Na tondũ andũ aya aingĩ ao marĩ mafilosofa, na kwa sababu wengi walikuwa wana filosofia, mafilosofa maya rĩ, yani hawa wenye hekima hawa nĩ magegirio nĩ uhoro ũyũ wa Paulo mũno. Walishtuka sana kwa maneno ya Paulo, tondũ nĩ marigagwo atĩrĩrĩ, kwa sababu walishangaa ya kwamba kũngĩtuĩka atĩa mũthuri ũyũ gwĩtwo Paulo araria uhoro wa the resurrection, itawezekanaje mzee huyu anaitwa Paulo anafundisha kuhusu ufufuo? Mũndũ angĩkua atĩa acoke ariũke? Mtu mwanadamu awezaje kufa kisha akafufuka? Uhoro nĩ wamagagiria mũno. Maneno haya yaliweza kuwastaajabisha sana. Naguo uhoro wa kũriũka rĩ, na maneno ya ufufuo matigana gũtaũka wega, hawakuweza kufahamu vyema. No rĩu uhoro wa kũriũka kwa Mesia, lakini maneno ya ufufuo wa Masihi nĩguo Paulo arutanaga na hinya mũnene mũno. Ndio Paulo aliweza kufundisha kwa nguvu sana, tondũ thĩinĩ wa kũriũka kwa Mwathani witũ Mesia, kwa sababu katika ufufuo wa Masihi nĩho ũhoro wothe wa ũhonokio tũrawonera. Hapo ndipo wokovu wote uko ndani yake. Tondũ Mesia witũ angĩakuire acoke aga kũriũka, kwa sababu Masihi angekufa na kisha akose kufufuka, ũmũthĩ microphone ĩno ndingĩnyitĩte ngĩhunjia ũhoro wa kũriũka kwa Mesia. Yani singeshika kinasa sauti nikifundisha kuhusu ufufuo wa Masihi. No rĩu athuri nĩ magegire mũno, lakini wazee walistaajabika sana, tondũ sayansi yugaga, kwa sababu sayansi yasema mũndũ angĩkua, mtu wa mwanadamu akikufa, athiaga process ya kudike, anaanza kuoza. Koguo kudike gũkũ rĩ, kwa sababu kule kuoza nĩ marigagwo atĩrĩrĩ, walishangaa, yani mũndũ angĩbutha angĩcoka kũriũka atĩa? Mwanadamu akioza atafufuka namna gani? Teke tuigue na mbere na tuigie na uhoro ũcio wa kũmenya uhoro ũrĩa gwathire na mbere. Hebu tuendelee tusikie maneno haya yaliendelea vipi. Na nikiona inyuĩ ũmũthĩ, na ndiposa hata nyinyi siku ya leo kũngĩgĩa na ũmwe wanyu ũkuga Mesia ndaigana kũriũka rĩ, kukiwezekana kupatikane mmoja wenu asemaye kwamba Masihi hakufufuka, kana ndaigana gũkua na kũriũka rĩ, ama hakuweza kufa na kufufuka, mũndũ ũyũ ndangĩamũkĩra ũhonokio, hawezi kupokea wokovu. Mũndũ ndangĩkorwo ena injiri ĩrĩa ya ma, yani hawezi kuwa na neno la kweli. Tamba ũrĩkĩrĩrie ciugo hau nĩgetha tũigue ũhoro ũcio. Tumalizie kwamba maneno ciugo ikuga atĩa? Magĩkĩmũnyita nĩguo makĩmũtwara mbere ya kĩama kĩa Areopago, nĩguo makĩmwĩra atĩrĩ, mamwĩrire atĩa? ũhoro ũyũ mwerũ ũkũrutana rĩ, twakĩhota kuumenya, tondũ rĩrĩ nĩ kũigua tũkũiguaga ũkĩaria maũndũ mamwe mageni, tũgakĩenda kũmenya ũrĩa maũndũ macio matariĩ. Nĩkĩo metire mũthuri ũcio gwĩtwo Paulo makĩenda nĩgetha agĩe na ũhoro ũcio wa kũmũtarĩria mohoro macio mothe. Basi ndiposa wakaita yule mzee Paulo awaelezee maneno hayo yote. Na nĩkĩo na ithuĩ tũramũthaitha mũno, na ndiposa hata sisi tunawasukuma sana tukiwaomba, tondũ na thĩinĩ wa itũra rĩrĩ nĩ kũrĩ na ahunjia na arutani, kwa sababu hata katika mji huu kuna wahubiri na wafundi walimu mohĩgĩrĩire maũndũ, ambao wana ujuzi wa mambo, onamo magathi gĩthomo gĩa theology, na hata wengine wameenda katika chuo cha kanisa, makagĩa na ũhoro ũcio wa kũrutwo mũno maũndũ, wakaweza kufundishwa maneno ya theolojia. Ona tũtingĩmahingĩrĩria, hatuwezi kuwafungia, o ta ũrĩa athuri acio Paulo ataigana kũrega, kama vile ambavyo Paulo hakuweza kukataa, magĩa na ũhoro ũcio wa kũmũhoji, kwamba waweze kumuuliza maswali. No Paulo amerire atĩa? Lakini Paulo aliwaambia nini? Arĩkĩrĩria hau, tuendelee pale. Na rĩrĩ andũ othe a thene ona arĩa marĩ ageni kuo matirĩ ũndũ ũngĩ mekaga tiga o gũtinda matindaga mĩthenya yothe makĩheana ũhoro wa maũndũ mageni, ona kana makaigua makĩheanwo. Andũ acio maiguaga nĩ mohoro mageni, maheanaga mohoro mageni marĩa maheanagwo thĩinĩ wa itũra rĩao. Yani watu wale walisikia kwamba mambo ni mageni yaliyonenwa katika mji wao. Na nĩma, na ni kweli, ũtarĩ waigua ũndũ, kama haujawahi sikia jambo, ũkoragwo wĩ mwerũ, yani huwa ni jambo jipya. Arĩkĩrĩria hau, hebu tumalizie. Malizia. Nake Paulo akĩrũgama gatagatĩ-inĩ ka kĩama kĩa Areopago, akiuga atĩrĩ, augire atĩa? athuri
athene athuri aya athene maundu-ini mothe ri niguona ati mutuire murumagia muno maundu ma udini niguona ati mutuire murumitie muno maundu ma udini nigukorwo riria ndathiaga ngirorangaga indo cianyu iria nyamure cia kuhoywo nindakionire kigongona kiandikitwo giki kiamuriirwo ngai iria itoeyo. Paulo hindi ndagire na uhoro ucio wa kwaria nao ri wakati Paulo aliweza kunena nao niamerire muno aliweza kuangalia sana ati maundu maria marumitie muno aliwaambia mambo ambayo wameshika sana ni uhoro wa udini yani maneno ya dini ni kuri udini yani kuna hali ya dini na ni kuri uhoro uria wa ma na kuna neno la kweli andu itura riri ria waka yani wenyeji wa waka turamuhatiriria muno tunaweza kuwasukumia sana mutigatuike ta andu aya athene musikwe kama watu wa athene akurumagia udini yani munashika dini thengia uhoro uria wa ma kuliko kushika kweli naguo uhoro wa ma ri yani neno hili la kweli niguo turamutaurira handu haha ndio tunaweza kuwafafanulia siku ya leo nigetha andu a thiini wa itura riri ili wenyeji wa kikao hiki matuike andu athiku muweze kuwa watu ambao wanatii uhoro-ini uria wa ma yani watu wanatii kweli ona nigetha metikie mwathani witu Mesia na waweze kumwamini mwokozi wetu Masihi agie na uhoro ucio wa kumahaririria maroho mao waweze kutayarika mioyo yao na nigetha mamwitikie na ili waweze kumwamini amahotithie gutuika ciana cia ithe witu awawezeshe kuwa wana wa baba wetu ona andu aria mari igweta ri na hata watu ambao wana umaarufu ni wa bururi tunajua hata katika nchi ni kuri president kuna yule ambaye ni kiongozi president ni kuri magavana kuna wale magavana ni kuri maseneta hata kuna senators ni kuri masharede na pia kuna wale ambao ni wenye kiti ona athuri a nyumba 10 na kuna wazee wa nyumba 10 gutiri ono muhingiriirie uhoro mwega wa Mesia hakuna yeyote amefungiwa neno la kweli la Masihi kuwitikia kuamini na nikio itura riri kwagire na andu metikirie uhoro mwega wa Mesia na ndiposa katika eneo hili kuna watu waliamini neno la Masihi makigia na uhoro ucio wa gwitikia wakaweza kuamini atumia nginya mari na igweta yani hata wanawake walikuwa na umaarufu na itura riri ni njui kuri na atumia mena igweta najua hata katika mji huu kuna wanawake wenye cheo metagwo maciarede ambao ni wenye kiti na mahekete gitio muno na pia wameheshimika sana thiini wa itura riri ria waka katika mji huu wa waka koguo nao matihingiriirio hata wao hawajafungiwa gwitikia uhoro mwega kuamini kweli wa Mesia hii ya Masihi no matigatuike akurumagia udini ila wasiweze kushika dini matuike agwitikira uhoro wa ma uweze kukubali kweli tondu niguo wi muoyo kwa sababu kweli ndio iko hai thiini wa ibuku ria atumwo katika kitabu cha Matendo ya Mitume 17 hiyo 17 kamuhari kau gakana na mstari wa 4 yasema hivi andiko mekuga ati tuigua andu amwe mari na igweta na tusikie watu wengine ambao walikuwa na cheo na sifa na amwe ao maigua uhoro ucio niguo makiwitikira magituika athirito ya Paulo na Sila taigua iwega basi sikia vizuri dina mbere gwata ayunani kirindi kinene aria meamuriire ithe witu niguo ona atumia aingi aria mari igweta gwata ona atumia aingi aria mari igweta yani hata wanawake wengi waliokuwa na sifa mekire atia waliweza kuamini ni makigia na uhoro ucio wa gwitikia yani wakaweza kuamini koguo nikio turamuhatiriria muno na ndiposa tunaweza kuwasihi sana mwitikire gwitikia uhoro mwega wa Mesia muweze kulikubali neno la Masihi tondu uhoro wa witikio kwa sababu maneno ya imani uria wa ma yani imani ya kweli ubicitwo thiini wa gukua na kuriuka yani imeweza kuwekwa katika kufa na kufufuka na niyo itagwo the true gospel na hii ndio inaitwa yani injili ya kweli true gospel ri injili ya kweli
tiakwirwo ni mukugĩa na makari, si ya kuambiwa kwamba mtapata magari, tiakwirwo ni mukugĩa na migunda minene, si kuambiwa kwamba utapata mashamba makubwa, tiakwirwo pokea makonteina kutoka China, na si kuambiwa kwamba utaweza kuleta mavifaa kutoka Uchina, tiakwirwo pokea, na si ya kuambiwa kwamba uweze kuchukua kwamba kupokea, no gospel ya mari, lakini injili ya kweli ibisitwo thiini wa uhoro wa gukua na kuriuka kwa Mesia, imejengwa kwenye msingi wa kufa na kufufuka kwa Masihi. thiini wa ibuku ria Akorintho wa mbere, Katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 15 kamwari kauga 3 na mstari wake wa 3 na kamwari kauga 4 na mstari wa 4 maandiko mekuga atia, yatuambia hivi: o berere ndabereirie kumuhe uhoro o uria nie na nie ndamukirire, na niguo ati Mesia ni akuire ni undu wa mehia maitu, o ta uria maandiko moigite. ati Mesia ni akuire ni undu wa mehia maitu, yani Masihi aliweza kufa kwa ajili ya dhambi zetu, o ta uria maandiko moigite, kama vile maandiko yasemavyo. Thie na mbere, yani tuendelea mstari wa 4. Na ati ni athikirwo, ati Mesia ni athikirwo, na ati muthenya wa gatatu akiriukio, ati muthenya wa gatatu Mesia akiriukio, ta uria maandiko macio makiugite, o ta uria maandiko moigite, yani kama vile maandiko yalivyokuwa yamesema. koguo Paulo oiga atiriri, Kwa hivyo Paulo amesema hivi: o mbere ndambire kumuhunjiria uhoro uria mwega, kwanza nilitangulia kuwahubiria neno la kweli. koguo base ya uhoro uria mwega ri, Kwa hivyo msingi wa neno la kweli yakikite thiini uhoro-ini wa gukua na kuriuka kwa Mesia, imejengwa juu ya kufa na kufufuka kwa Masihi. Mesia tangiakuire na akiriuka, Iwapo Masihi angekufa na kufufuka, tutingire na uhonokio uria wa ma, hatungekuwa na wokovu wa kweli. koguo we uregete Mesia ndaiga na kuriuka ri, Kwa hivyo wewe ambaye umekataa kwamba Masihi hakufufuka, tarata itu wa mwena wa umotho wa witikio ri, kama warafiki zetu wa upande wa kushoto katika imani, wanaitwa Waislamu, yani Waislamu, wanasema ya kwamba yani marauga atiriri, Masihi Isa, yani Mesia ucio aretwo mamwetaga Isa, wanasema ya kwamba hakufa, yani ati ndakuire. koguo ni kuga atiriri, Hiyo ni kusema kwamba angikorwo ndaiga na gukua ri, iwapo yeye hakufa, ni kuga uhoro wa muoyo na uhoro wa uhonokanio ndungionekana hario, ni kusema maneno ya uzima na wokovu hakuna kwao. no thiini wa Korani ni mogithoma, Ila ukisoma katika kitabu chao cha Kurani yote, hatire handu haigite ati Masihi Isa bin Maryam hakuna mahali popote pasemaye kwamba Masihi Isa bin Maryam hakufa, yani ati ndakuire. hatire riandiko na rimwe riugite uguo thiini wa Korani, Hatire handu hakuna mahali ambapo pamesema vile katika Kurani, no riandiko rimwe mathomaga makoiga atiriri, ila wasoma mahali pamoja wa kusema ya kwamba hawakumuua, ati matiamuragire, lakini hakuna andiko linasema hakufa, no gutire uhoro ugaga atiri ndakuire. koguo murata, Kwa hivyo rafiki, hindi ria turamuringiriria uhoro mwega, tunapoendelea kuwasitizia neno la kweli, ni kumuhatiriria nigetha muhandike wega, tunawasukumia ili muweze kusimama vizuri thiini wa mohoro maria turamuruta handu haha, katika maneno tunayofundisha mahali hapa, tondu ti mohoro maitu ma gutunga, kwa sababu sio mambo ya kujitungia sisi. thiini wa Filipi, Katika kitabu cha Wafilipi, Filipi ni wemwe Wafilipi 1, kamhori kau ka 27, yani maneno katika Wafilipi 1:27 ciugo ciandikitwo atia, yasema hivi: 1:17 1:27 1:27 samahani. no riri wimenyagirirei muthiage na mithiirere yaganireire na uhoro uria mwega wa Mesia, niguo nigetha ingiuka kumurora ona kana njage guka ri, niguo njikaraga ngiiguaga uhoro wanyu. ati twimenyagire nigetha tuthiaga na mithierere yaganireire, tujitahidi kuenenda katika mienendo inayofaa na uhoro wa Mesia, katika neno la Masihi, na hindi ria tungitikira uhoro uria mwega wa Mesia ri, tutakapokubali neno la kweli la Masihi, twitikire kuigua mugambo wa Mesia ri, tukubali kusikia sauti ya Masihi, Mesia witu ndangituingata, Masihi hawezi kutufukuza ati tume hariwe, ati tuwe kwamba tuweze kuondoka kwake. Injili ya Yohana katika Yohana Injili 6 kamhori kau ka 37, yani mstari wake ni wa 37, maandiko mekuga atia, andiko yasema hivi: tondu wothe uria ukite kuri Mesia, kwa sababu yeyote ambaye amekuja kwa Masihi, Mesia ndangemuingata, Masihi hawezi
kuwafukuza, ende Mesia ne kumwetekera amwetekagira, lakini Masihi amkubali, agagikoro ari mundu wa gutugagwo muno, basi anaweza kuwa mtu ambaye anatunukiwa zaidi ni Mesia na Masihi. Reke tuigue kana no winga tungioka kuri Mesia. Hebu tusikie kama yeye mwenyewe alitoka kwa Masihi. Aria othe ithe ito ahete no magoka kuri nie niguo, na mundu ukite kuri nie ndinge muingata ona atia. Mundu wothe ukite kuri Mesia ndangeingatwo. Yeyote ambaye amekuja kwa Masihi hawezi fukuzwa, na nikio Mesia ariwe muriithi uria wa ma, na ndiposa Masihi akiwa muriithi uria wa ma, akiwa mchungaji wa kweli. Mesia niwe muriithi uria wa ma, yani Masihi ndiye mchungaji wa kweli. Koguo tungiuka hariwe ndangituingata, tukija kwake hawezi tufukuza. Koguo niguo twathomerwo. Hivyo ndivyo tumesoma. Thomera ciugo thiini wa Injili ya Johana 10, katika Injili ya Yohana 10 muhari ucio wa 11 mstari wake wa 11, tondu muriithi wa mari, kwa sababu mchungaji wa kweli ti mutumumu, sio kipofu, ti mutumumu tarutania maheni, sio kipofu kama walimu wa uongo. Koguo wetikira Mesia ndangikuingata, ukikubali Masihi hawezi kufukuza, ni ari kuriithagia, ataweza kukulisha. Na riu ni atia undu ungi tukuigua thutha-ini. Ni jambo lingine gani? 10:11, nenie muriithi uria mwega. Mesia araiga nie muriithi uria mwega, yani muriithi uria mwega ni arutaga muoyo wake ni undu wa ng'ondu. Muriithi uria mwega ni arutaga muoyo wake ni undu wa ng'ondu. Mchungaji mzuri hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Koguo Mesia ne kuruta arutire muoyo, yani Masihi aliweza kujitoa uhai nigetha agia na ucio wa gukura andu kuna na ukuri utagathira, ili aweze kukomboa watu kwa ukombozi wa milele. Na niwe muriithi uria wa ma, yeye ndiye mchungaji wa kweli, na muriithi uyu uri, na mchungaji huyu niwe utheri wa thi ino yothe, ndiye mwanga ama nuru ya ulimwengu wote, na niwe ukararitio ni andu thiini wa thi ino, na ndiye watu wengi wamemkataa katika dunia hii, magathie na nduma, wanaenenda gizani, na guo horo uria mwega ukaga thiini wao, na neno la kweli la kosa ndani yao, tondu ni makararitie Mesia, kwa sababu wamemkataa Masihi. Na wakararia Mesia gutura nduma-ini ndumanu biu, na ukikataa Masihi utakaa katika giza totoro. Hii Mesia niwe utheri wa thi, yani Masihi yeye ndiye nuru ya ulimwengu. ciugo ikuga atia? Maneno yasema vipi? Johana Injili, katika Yohana Injili 8 mstari wa 12, katika mstari wa 12 yasema vipi? Nake Yesu agicoka akiariria andu ringi akiuga nenie utheri wa thi. Mesia akiariria andu ringi akiuga atiriri nie utheri wa thi, mundu anumirira nie ndarithiaga na nduma, mundu anumirira nie ndarithiaga na nduma, indi ni arigiaga na utheri wa muoyo, indi arigiaga na utheri wa muoyo. Arata rafiki, ni tungimuthaitha, tunaweza kuwasihi sana, etikirai Mesia, mkubali Masihi, niwe utheri wa thi, yeye ndiye nuru ya ulimwengu, niwe muriithi uria wa ma, yeye ndiye mchungaji wa kweli. Tucoka tukaigua handu hangi niwe kihingo, mahali pengine tusikia yeye ndiye lango, na muriithi uria wa ma ri, kwamba yeye ni mchungaji wa kweli, ndangigutwara riuriro-ini, hawezi kupoteza. Na Mesia witu tige tumumu, na Masihi sio kipofu ati nigetha akie na uhoro cio wa gukuhitithia, ili aweza kukukosesha. Na nikio Mesia atwirire atiriri, ndipo Masihi alituambia ya kwamba mwemenyagirirei, jitunzeni, jitunzeni nafsi zenu, muge na uhoro ucio wa gukorwo atiriri, yani muweze kuwa ya kwamba mutikanathie na njira ya atongoria atumumu, musiweze kupata njia ya viongozi vipofu, tondu mutumumu angigutongoria, kwa sababu kipofu akikuongoza mungigwa irima o eri, waweza kuanguka nyinyi wote wawili. Koguo tungimuhatiriria muno, basi tuweza kuwasihi sana, muwetikira uhoro mwega turamuhe thiini wa itura riri, muweze kukubali neno la kweli tunayowapa katika eneo hili, na nigetha mugie na uhoro ucio wa gukenagia mwathani witu Mesia, ili muweze kumfurahisha mwokozi wetu Masihi. Na nikio turamutara muno, na ndipo tunaendelea kuwashauri sana, tondu waga gutarwo na gutarika, kwa sababu usiposhauriwa na kushaurika, we mwene niwe ukwimena, yani wewe mwenyewe utajichukia. Thiini wa thimo, katika kitabu cha Methali 15 mstari huo wa 31 muhari wa 37 hadi 32.
Thimo 15. Samahani, Methali ni 15 mstari wa 31. 31 yasema hivi. 32 hadi 32. Aha. Yasema vipi? Soma andiko pale. Aya 30 na 5 hadi 31 hadi 32 yasema hivi. Yasema vipi? Gotokuria gothikagiriria muruitherie uria urehage muoyo. Gotokuria gothikagiriria muruitheria uria urehaga muoyo. Kuo nigwa guturania na andu aria ogi. Pamashugo shoringi. Gotokuria gothikagiriria muruitherie uria urehage muoyo. Aha. Kuo nigwa guturania na andu aria ogi. Aha. Tashokera shugo shoringi murata. Gotokuria gothikagiriria muruitherie uria urehage muoyo. Aha. Kuo nigwa guturania na andu aria ogi. Kuo nigwa guturania na andu aria ogi. Mwari ucio wa 32. Aha. Muregi gutarwo ni mwimeni we mwene. Muregi gutarwo ni mwimeni we mwene. Indi uria wa guthikiriria akiruithio. Indi uria wa guthikiriria akiruithio ri. Niagiaga na wicirio. Niagiaga na wicirio. Murata wakwa. Yani rafiki yangu. Wewe no wigwa tare gukuruithia turakuruithia. Wewe wasikia kwamba ni kama tunakukaripia. No hindi ria ungithura kuruithio ni maandiko. Ila ukikataa kukaripiwa na maandiko. Wewe ni kwimena uremena. Wewe ni kwimena, unajichukia. Unajichukia mwenyewe. Wane kwimena uremena. Basi wewe wajichukia mwenyewe. Kogwo murata wakwa. Kwa hivyo rafiki yangu. Kogwo uhoro uria turamwariria haha. Neno tunalowanenea hapa. Ni wa gutuma mutuike andu athiku muno. Ni wa kufanya muweze kuwa watiifu sana. Andu atariku. Na kufanya muwe walioshaurika. Na nigetha mutuike aguikaraga. Na pia muweze kukaa. Toria Mesia witu oigite. Kama vile Masihi anataka. Gwatuika mohoro maria turaria haha mamwe ni maruru muno ri. Hata iwapo mengine tunayonena hapa ni machungu sana. Tutingigiriria kumwira ma. Hatuwezi kujizuia kuambia ukweli. Tondu manio ekuraga mundu ukombo-ini. Kwa sababu ukweli ndio unaweza kukukomboa. Na nikio maino hindi ria atumwa Mesia maririe. Na ndiposa mitume waliponena kuhusu ukweli huu. Andu aingi matigana gwitiria ugi uria wari na atumwa. Watu wengi hawakuweza gwetiria. Hawakuweza hekima ile ambayo ilikuwa na mitume. Tathomera ciugo thiini wa ibuku ria Luka. Katika kitabu cha Luka. Luka 21. Kamori kauga 15. Mstari wake wa 15. Nigetha tugie na uhoro ucio wa kumwira mohoro maya. Ili tuweze kuambia maneno haya. Tondu matuko maitu magokorwo twi handu haha. Kwa sababu siku zetu za kuwa hapa. Ni guthira marathira. Ni kuisha zinaisha. Matengerete na makehika o muno. Na zinayoyoma sana. Na ni njui mohoro maria tuguthi na mbere kumwira. Na mambo ambayo tutaendelea kuambia. Mambo no matume andu amwe mathie borithi. Yaweza kufanya wengine wenu waende kwenye polisi. Ni undu wa kuigua ma. Kwa sababu ya kusikia ukweli. Tondu andu aingi matihuthirite kwiragwo ma. Kwa sababu wengi wenu hawajazoea kuambiwa ukweli. Na nikio tumwa Mesia hindi ria maheirwo ugi munene no menyo. Na ndiposa wakati mitume walipopewa hekima na uwezo na ujuzi. Maheirwo ciugo ni Mesia. Walipewa maneno na Masihi. Nigetha makaririe Mesia. Ili wakaweza kumuongelelea Masihi. Matigetha makenia andu. Lakini sio kufurahisha wanadamu. No ende makenia mwathani witu Mesia. Lakini wamfurahishe baba wetu Masihi. Luka 21. 21 Luka. Mstari wa 15. Mstari wake 15 wasema. Nigukorwo nie. Nigamuhe mĩario ona ũgĩ iria thũ cianyu ciothe itakahota gwĩtiria kana gũkararia. Ati Mesia aroiga atiriri ni akamuhe ugi. Yani ataweza kuwapa hekima ona miario hata maneno iria thũ cianyu itakahota gwĩtiria ambayo maadui wenu hawataweza kustiri. Na nikio ugi uyu riri atumwo maheirwo ri. Yani kwa sababu hekima ambayo mitume walipewa. Na niguo ugi uri uheagwo andu aria othe metigirite mwathani witu Mesia ri. Ni hekima ambayo yapewa wote ambao wameamini Masihi. Makiririria gutaurira andu mari. Wanapozidi kufafanuliwa watu kweli. Aingi monagio ruo. Wengi waonyeshwa uchungu. Aingi monagio thina. Wengi waonyeshwa shida. Na nikio ingenda uthomera ciugo thiini wa ibuku ria kuguũrĩrio. Na tutasoma katika kitabu cha Ufunuo. Ithathatũ kamweri kau ga kenda. Ufunuo wa Yohana 6 mstari wa 9. Maandĩko maandĩkĩtwo atia? Nimesema hivi.
kuguũrĩrio nĩ ithathatũ. Ufunuo ni hiyo 6. Kamũhari kau ga kenda Mstari wake wa 9 yasema hivi. aha Ningĩ amethũra gatembe ga gatano aha gĩtina-inĩ gĩa kĩgongona, nĩguo ngĩona maroho ma andũ arĩa manoragwo nĩguo nĩ ũndũ wa ũhoro wa Elohim aha na nĩ ũndũ wa ũira ũrĩa magwatĩirie. nĩ ũndũ wa ũira ũrĩa magwatĩirie. aha Nao magĩkaya na mũgambo mũnene aha makĩũria, ĩ Mwathani mũnene, nĩguo we mũtheru na wa ma, nĩguo nĩ nginya rĩ ũgũtĩra aha ũgũtĩra gũcirithania aha ũrĩhĩrie thakame itũ aha kwĩ arĩa matũire gũkũ thĩ, atĩ andũ arĩa magwatĩirie wĩira wa Mesia yani rĩ walioshika imani ya Yashua, makĩũragwo. yani ushuhuda wa Masihi wakauawa. Koguo ũhoro ũyũ mwega rĩ Kwa hivyo neno hili la kweli ũtũmaga ahunjia ũhoro ũrĩa wa mamone thĩna, hufanya wenye kuhubiri wapate shida, na nĩkĩo tũmwo moragirwo na ndiposa mitume waliuawa nĩ ũndũ wa kwĩraga andũ ma kwa sababu ya kuambia watu ukweli na kũmũtaũragĩra maũndũ na kuweza kuwafasiria mambo marĩa andũ aingĩ materagwo, ambayo mambo watu wengi hawaambiwi. na nĩkĩo itũũra rĩrĩ tũkĩte Na ndiposa katika mji huu tuliokuja, nĩgetha ũhoro karĩa ũtarĩ werwo rĩ hili jambo ambalo hujawahi ambiwa, tũgĩe na ũhoro ũcio wa kũguũrĩria mohoro maya tuweze kukufunulia mambo haya gũtarĩ ũndũ ona ũmwe tũkũhitha bila kuficha chochote. thĩinĩ wa Efeso 5 Katika kitabu cha Waefeso 5 nĩyo 13 na mstari wake ni wa 13, maandĩko maandĩkĩtwo atĩa? maandiko yasema hivi. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Efeso 5 5 mstari wa 13 maandĩko samahani. yanasema vipi? Ĩndĩ maũndũ mothe rĩrĩa maguũragio moimbũke, maũndũ mothe rĩrĩa maragio nĩgetha moimbũke rĩ nĩmonanagia nĩ ũtheri, nĩmonanagio nĩ ũtheri. amu kĩrĩndĩ o gĩothe kĩrĩa kĩonanĩtio nĩgĩtuĩkĩte ũtheri. Ta iguai wega Basi sikia vizuri, atĩ maũndũ mothe hĩndĩ ĩrĩa maguũragio moimbũke rĩ mambo yote yanapofunuliwa waweze kuonekana, nĩ maumbũragio nĩgetha matuĩke ma kũrehe ũtheri, ili wanaweza kufunuliwa ili yawe nuru. na nĩkĩo tũramwĩra Na atĩrĩrĩ ndiposa tunawaambia ya kwamba ũhoro wa marĩ neno la kweli na ũhoro wa ũndini rĩ na dini nĩ mohoro merĩ ngũrani, ni mambo mawili tofauti, tondũ ndini irutanaga morutani ma andũ, kwa sababu dini zafundisha mafundisho ya wanadamu, no ndini nyingĩ itirutanaga ũhoro wa ma. na dini nyingi, madhehebu nyingi hawafundishi kweli. No nĩ tũbatiĩ kũguũria maũndũ maya, Lakini twapaswa kuweza kufunua mambo haya marĩa andũ aingĩ matũrĩte mahithĩtwo, ambayo watu wengi wamefichwa, na nĩgetha magĩe na ũhoro ũcio wa gũkuũka, ili waweze kuwa na ufahamu, nĩgetha matuĩke andũ ogĩ waweze kuwa wenye hekima a gũtetagĩra ũhoro ũrĩa wa ma wa Mesia. wa kutetea mambo ambayo ni kweli ya Masihi. Koguo no tũmũthaithe Kwa hivyo twaweza kukusihi, arata aitũ, rafiki zetu, atĩ mũgĩe na ũhoro ũcio kwamba muweze kupata jambo hili wa kwĩgwatĩra mohoro maya, ya kuweza kupata ama kuweza kupata mambo haya, tondũ mohoro maya tũramwarĩria kwa rĩ sababu yale tunayowanenea maya me muoyo rĩ ambayo yako hai, nĩ gũtharũria matharũragia yani yanabomoa maũndũ marĩa makĩtwo ma hinya, mambo ambayo yamejengwa ya nguvu, nĩgetha mathĩnge thĩinĩ wa mũndũ, yaweze kuondoka ama kuondoka ndani ya mtu, na nĩgetha kĩndũ kĩrĩa kĩega rĩ ili jambo ambalo ni nzuri kĩone kamweke thĩinĩ wa ngoro yaku. ipate nafasi katika moyo wako. Thĩinĩ wa Korintho wa kerĩ 10 Katika kitabu cha Wakorintho wa pili 10 kamũhari kau ka 4, mstari wake wa 4, Akorintho wa kerĩ 10 Wakorintho wa pili 10:4, kamũhari kau ka 4, mstari wa 4 yasema hivi. maandĩko mekuga atĩa? Nĩgũkorwo indo iria tũrũaga mbara nacio Aha, ti iria cia mũthemba wa ũmwĩrĩ, aha, no nĩ iria irĩ ona ũhoti aha, nĩ ũndũ wa Elohim nĩguo wa gũtharũria ihingo iria ciakĩtwo cia hinya. atĩ ũhoro mwega wa Mesia rĩ, Yani neno hili nzuri la Masihi, Paulo moigaga nĩ gũtharũria matharũragia yani alisema kwamba ni kubomoa, zinabomoa kĩrĩa gĩothe gĩakoragwo kĩ mbere, lolote ambalo liko mbele, kĩrĩa kĩngĩkorwo gĩtũgĩrĩtie mũno, chochote ambacho kimejiinua gĩkagirĩrĩria ũhoro wa ma wa Mesia ndũkamenyeke, na kuzuia neno la Masihi lijulikane. mũhunjia wa ũhoro ũrĩa wa ma Mhubiri ambaye ni wa
kweli afatie kwira andu ma anastahili kuambia watu ukweli, tondu uhoro uria araria ti wake, kwa sababu neno analonena sio lake. uhoro uria araria ni wa Mesia, Neno analonena ni la Masihi, na ndaragia uhoro uyu wa ma na nikiondoa kweli nigetha endwo ni andu. asemi ni uongo ili aweze kupendwa na watu. Uhoro ndaragia Haneni maneno haya nigetha egwatire mbeca cianyu, yani anasema tu uongo ili aweze kupata fedha zenu, kana egwatire nguo cianyu, ama aweze kupata pesa zenu, ama nguo ama mavazi yenu. amwiraga mohoro maya Anawaambia mambo haya na nigetha mutuike andu aria magireire ili muweze kuwa watu wakamilifu thiini wa mutugo uria wa ma, katika tabia ya kweli, ni undu wa gwathikagira uhoro wa Mesia, kwa kutii neno la Masihi. ona gwagituika mahinda ni mathiu arata, Hata ikiweza kuwa kwamba wakati umeyoyoma, no ndi muthaitha muno mungiriririe, naweza kuwasihi sana muniruhusu ama munivumilie, tondu utuku ni wagia na uhoro ucio wa ukorwo wingirite, kwa sababu usiku umefika, na riu ningi tukagea na uhoro ucio wa ukorwo ati mahinda no mathiu muno ri, na kwa sababu muda umeenda sana, no ngia na uhoro ucio wa kumuthaitha muno naweza kuwasihi sana ati matu manyu kwamba masikio yenu na ngoro cianyu na mioyo yenu muge na uhoro ucio wa gutuhingurira ngoro cianyu muno, muweze kutufungulia mioyo yenu, na matu manyu mage na uhoro ucio wa gutegera kiugo gia ithe witu, na masikio yenu muyatege kwa ajili ya neno la Baba wetu, nigetha muigire na umenyo na ugi, ili muweze kupata hekima na maarifa, tondu haha gutire mundu ona umwe tuthuire, kwa sababu mambo haya si mambo yetu. na nikio arata aingi Na ndiposa rafiki wengi, andu aingi maigua atari kuingirirwo maraingirirwo, watu wengi wasikia kama tunayowaingilia riria kiratha hindi ria uhoro uria mundu etikitio ratharurio ni maandiko, wakati imani yako inabomolewa na maandiko. no atiriri Lakini gutire undu ungi tungihota gwika hakuna jambo lingine twaweza kufanya o tiga tugire uhoro ni mwandike, isipokuwa tuseme imeandikwa, nigetha tuge na uhoro ucio ili tuweze kuwa na jambo hilo wa guikara ta uria mwathani witu Mesia ya endete, kukaa kulingana na mapenzi ya Baba wetu. koguo no nge na uhoro ucio wa ukinyia uhoro ucio hau, Kwa hivyo utafikisha neno hilo pale, na nigetha ithe witu enda na etikira ili Baba wetu akipenda na akitaka, muthenya wa umuthi gwathera, ili tukipata ifikapo asubuhi, muthenya wa umuthi gwathera hwaini, ifikapo jioni ya siku ya leo, nigetha tuge na uhoro ucio wa guthii na mbere kumutamburukiria mohoro, tutaendelea basi kuwafasiria maneno haya, na gutire mundu turathurania, na hakuna mtu tunayechagua. mundu o wothe angigwa ena kiuria gia guturia, Yeyote akiwa na swali la kutuuliza, awe wa dhehebu gani au gani, yani ile kikao kiriko kana kiriko, tutire mundu turagiriria guka guturia kiuria, hakuna yeyote tumefungia kutuuliza swali, tondu ni twitikiritio ni maandiko guo, kwa sababu tumekubaliwa na maandiko hivyo. koguo ndugetigire pastor wanyu Usiogope mhubiri wenu ati angikuona ha ugiuka kuria kiuria, ati akikuona ukiuliza swali hapa, na we bishofu, ama wewe uwe ni askofu, kana we pastor, ama uwe ni mchungaji, kana ukorwo we muthuri wa kanitha, ama uwe ni mzee wa kanisa, gutire mundu ona umwe turacagurania, sisi hatuchagui yeyote. na riu ungiona kamweke ga gutucerera haria turaikara, Ukipata nafasi ya kututembelea pale makanisani, ndukaigwe thina, usisikie shida, ndugetigire, usiogope. turi andu o ta inyui, Sisi ni wanadamu kama nyinyi, na nitwendete andu, na tunapenda watu, na muoroto witu na lengo letu ni gutuma andu itura riri ni kufanya wenyeji wa eneo hili matige megwatira uhoro uria wa ma, basi waweze kupata kweli, na nigetha uria wothe ukurega, ili yeyote atakaye kataa, ithuĩ tutikorio thakame yake, hatutaulizwa damu yake. koguo ni kumuhatiriria Basi tunaendelea kuwasisitizia na kumuthaitha o muno, na pia kuwabembeleza sana, nigetha mukurane mohoro macio, twaomba muweze kukubali ama kuweza kufasiri mambo hayo, nigetha mwathani witu Mesia ekagirirwo ari we, ili Masihi atukuzwe yeye. na hindi ria Mesia agire na uhoro ucio wa gwitikio ni andu, Na wakati ambapo Masihi atakubaliwa na watu ama amekubaliwa na watu, Mesia ni arumirirwo ni andu aingi muno, Masihi alikuwa na wafuasi wengi sana, tondu Mesia witu ndahunjagia gospel ya pokea ma container, kwa sababu yeye hakuhubiri injili ya pokea. Mesia ahunjagia gospel muoyo, Yeye alihubiri injili iliyo hai, nigetha andu othe ili watu wote aria megwitikira mayo ri watakao kubali kweli hii ni makoneka giti-ini gia uthamaki hamwe na Mesia, watapatikana katika kiti cha ufalme pamoja na Masihi, na ni makarianira hamwe na Mesia witu, na wataweza kula pamoja na Masihi wetu. riu nguga ithe wa muoyo murathime, Tasema kwamba Baba wa uzima aweze kuwabariki, amwike wega, awatende mema,
amuhe utuko mwega, awape usiku mwema, na agĩa na ũhoro ũcio wa kũgitĩra itũũra rĩrĩ, na aweze kulinda mji huu, na rĩu ningĩ amũririkane mũno, na pia aweze kuwakumbuka sana, enda na etĩkĩra, akikubali na akipenda, atuonithania gwathera, tuweze kuonana itakapofika asubuhi. Thayũ wa Mesia ũrogĩ hamwe na inyuĩ, basi amani ya Masihi iweze kuwa pamoja nanyi, gwata wega ũrĩa umaga kũrĩ ithe witũ, hata wema unotoka kwa baba wetu ũroikara igũrũ rĩanyu, uweze kukaa juu yenu. Thayũ, thayũ, shalom, shalom, shalom. Basi ni asanti sana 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 mwalimu wetu ambaye umetupeleka kwa njia nzuri zaidi. Naamini ya kwamba kila mmoja wetu ameweza kupata ujumbe huo kwa njia ambayo ni mwafaka sana, na pia jinsi ambavyo tumekaribishwa katika pale makanisani. Bado tunaendelea kuwafundisha kupitia kwa sinema, mafundisho ya Biblia ambayo yanalingana na mambo ya imani, ambayo tungefurahi sana sana hata wewe kama ungeweza kututembelea. Palo tunakesha na watu pale tukiwafundisha hatua kwa hatua, na hata na wewe pia tunakukaribisha. Tunaenda tukimalizia kwa sababu siku zetu zinaenda zikioyoma, na bado tutakuwa pamoja nawe kwa siku hizi 3 ambazo zimesalia. Uwe tu pamoja nasi, kuja na kalamu na karatasi. Kesho tutaanza mafundisho mengine ambayo tutakuwekea picha hapa mbele, ambayo hiyo picha labda itakusaidia kufahamu vizuri vitabu ambavyo watu wengi huwa hawajazoea sana kuvisoma. Kitabu cha Ufunuo, kitabu cha Danieli kiliwekwa katika Biblia yako kikiwa na sababu, lakini watu wengi hawajazoea sana kufunua ufunuo ambao ulikuwa umefichwa. Na hayo mambo yote ambayo yamekuwa yamestirika, tunakualika sana sana